Kaunti ya Marsabit nĩ ĩmwe ya kaunti iria igũmĩirwo nĩ thĩna wa ng'aragu nĩ ũndũ wa wagi wa mbura ya kũigana. Gũkĩrĩkana gũkinyĩria rĩu, andũ matanyihĩire 100,000 nĩo matigĩtwo na thĩna wa wagi wa irio na maĩ ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ. Aikari aingĩ a kaunti ĩno makoragwo merĩgĩrĩire mahiũ, ĩndĩ rĩu kumana na thĩna wa mbura nĩ mambĩrĩirie gũkua nĩ ũndũ wa ng'aragu, gũkũ nao arutwo amwe makĩrĩkana nĩ matiganĩirie mathomo nĩguo mateithĩrĩrie aciari ao gwethana na irio. Hapa Marsabit tumekaiwa sana na ukame, hata mifugo zinaendanga. Alafu hapo mbeleni tulikuwa tunaishi hapo shambani, so hata nyumba yetu ilichomwa, tukarudi hapa tukakondesha nyumba, so hata saa zingine hakuna chakula, watoto saa zingine wanafukuzwa kwa sababu ya karo, kuna pesa. Gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa thirikari nĩ kĩambĩrĩirie mũbango wa kũhe aikari a kaunti ĩno mĩthemba ĩtiganĩte ya irio ta mbembe, mũtu, mũcere na cukari. Rungu rwa mũbango ũyũ, gĩkundi gĩkĩ nĩ gĩtabanĩtie kĩrathi gĩa gũtara ciana maũndũ matiganĩte na gĩkaheana tauro cia ũtheru kũrĩ ciana cia airĩtu. We actually came to do the presentation of our mentorship to the girls. We wanted to mentor the girls and also to talk to the parents, at least an issue in issue of parenting. Again, now we've just given them some small tokens like foodstuffs and foodstuffs, blankets and sanitary towels to the girls. Aikari a kaunti ĩyo no mathiĩte na mbere kũũria andũ a wendi mwega mamateithĩrĩrie na irio, kuona thĩna wa wagi wa mbura ũrerĩkana wahota gũthiĩ na mbere kwa ihinda. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.